Nĩkumirite nditimũrano mũgũnda-inĩ wa ĩka 18 itũra-inĩ rĩa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos gatagati ka batoni ya anake na bamĩrĩ itanyihiire 50. Nditimũrano ĩno yumirite kumana na ngucanio ya mũgũnda ũcio gatagati ka aikari na mwonjoria ũmwe wa bũrũri wa China. Bamĩrĩ ici itigĩtwo itarĩ na gwa gũikara na makĩria magathiĩ hathara ya gũtharĩrio mĩciĩ yao na amwe ao kũgurario ndũgamano-inĩ ĩyo. Watu wakatokea na alikuwa na gari ilikuwa mbele yao Prado, akakuja akawa anapiga mahoni. Sasa hiyo sisi ndio tulianza kuchomea sisi manyumba, kurusha mawe, na sisi tunang'ang'ana, tunajaribu kusaidia. Lori tulikuja kuanza kuingia kwa maboma saa 6. Walianza saa 6 hadi saa 9 tulipigana nao, wameanza kutuchoma, kubomoa nyumba na kupiga watu. Sasa nilijaribu hapa, niligongwa na mtu mwenye alikuwa juu yangu, alikuwa ameandika kwa gorofa. Ona gũtuĩka maabitha borithi nĩo marahoreririe nditimũrano ĩyo, aikari maugĩte matikũgũagũa, makiuga marĩ ona mwĩhoko atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩkũiguo. Gari zimegongwa, pikipiki, watu na kutuibiwa, vitu zingine kuibiwa. Kuna nyumba zimeingililiwa, gas imeenda, kitu kama sola hizo zimeenda. Imetucost a lot because sahi hata hakuna mzee ametoka kwenda kutafutia watoto wake chakula. Hakuna mama ameenda kazi. Kugerera mĩario ya thimũ, komanda wa borithi wa Mavoko nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde, gũkũ akiuga andũ 10 nĩ maikĩtio ngono na kwĩrĩra aikari ũgitĩri wa kũigana rĩrĩ cira wa mũgũnda ũyũ ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ. We are the genuine legitimate owner of the land with the title deeds and an order for nobody should interfere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.